Hindi ya kiomano kia directors othe a cai gia gucirira uria maguthii na mbere na kwacirithia sekta iyo riu rugamiriri wa KTDA niwe yumiritie na kuregana na uhoro ati ruhonge ruu ni rugumirwo ni mathiri ma ciringi bilioni 26 iria cia kuruthirikania. Maugite ati ino ti hathara no indi ni mbeca iria matinga moyaga gukinyaniria uthii wa na mbere. 26 billion ni loan book. Na loan book ni kuga atia ni mbeca iria ikombetwo ni andu ngurani na twina itumi cia gukomba. Kwina andu marakomba magake itinga ria Orthodox. Wabere utiri itinga of the 71 factories, utiri itinga ria kona cash, and it doesn't make sense. Ona ko ni we oraka itinga ria kudugia kana bia cia kucia mondo. That is why you go to the bank, you raise your equity, wacho kwa kathifegi kwa kuwa mbeca icio ingi urehe kahora. Gari ora to ikuwa nacio macani guku. There's no point of paying cash. Wale cash, you reduce your working capital. So what do? You finance. Mwanene wake mwikiriri giti cia Kirundi augite ati mwaka uyu sekta ya cai ni irakorirwo igumirwo ni moritu kihiri ari hamwe na kugwa kwa dola na kuragwa thoko imwe iria ni cia bata. Nginyagia riu KTDA ni koretwo na thina wa kuria twendagia macani tondu thoko imwe ni yahingirwo itagwo Iran na ingi kihingo itagwo Sudan. Na mwaka ucio rathirire twena mathina maingi makonie exchange rate tondu mwe dola mwaka ucio yathirire ni twameona na ciringi 60 na mwaka ucio rathirire guturaria mathabu maguo racokete ciringi 29. Mathite na mbere na kuga ati rendekithia ria kuriha arimi kugerera mutaratara wa DSS ndungihotekeka amu ni ukuhotomia nginyagia mihango ya matinga ma cai. Mundu uria weciririe uhoro wa DSS uhoro-ini wa macani ri ni mundu sincerely utarae na kuguokirwo kwa uria industry turuta wira. DSS na njira nguhi ndikiruta wira macani-ini tondu okay, cai ni wendio Mombatha, urenda kuga ati urihe mukuria namba TH028167 uria ari ni wadeha uwe ndarehete kilo cigana, wadeha uwe ndina thire wigana atia wa itinga, wadeha uwe cai urathitwo na ciringi cigana, wadeha uwe kurari na nguira. I mean, what do you know? Ukideha we urari hari, what are you saying? Mathite na mbere na kuga ati riũa inene ni ricungiririe kunyiha gwa kiro cia cai magikomithia uteti uria urarehwo urimi-ini wa cai. Ateti amwe ni matuigiriire atena kihoto na no ngiuge mukuria etikire guthikiriria muteti riria na kihoto na no wega no na kirira atena kihoto mukuria ni agiriirwo no guthikiriria director wake. Grifotra Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njetagwo Weru wa Mwangi.